mutirithia wa muhitahitaniri wa giturwa kia president na kia makia huiri baro uria witagwo Geoffrey Rigathi wa Gachagua ni kwambite kuihurwo ni maida hindi iria athire guikia muti wake thutha wa kamacini ga Kim's Kit kuremwo ni kuoya ciara ciake. Rigathi acungiriirio guthigithia ciara ciake niguo nari mbano cia kirore ciyumirie onekire agithigithia ruhi-ini rwake ciarega acoka oneka agithigithia kihara-ini na hau niho ateithikiire na acoka gucuka muti wake kuria thukuru-ini wa muthingi wa Sangana Primary Mathira Constituency. No uria ufujire rekodi ni mwanake uyu uria umururukire guthie githurano eyohete tauru gukirikana ati akorirwo akienda guthie bafu na ona ndari na mahinda oka nayo nayo ona ndanekira gathurwa rigathini na riu gatauru kangihitirie kohoke andu mangitiganire na miti yao ya guthurana mabe merorere muti wake kungina kuo. Mwini wa nyimbo cia muhuro wa riua wigatu ugwitwo Rington Apoko onekire ari teraini ya guthurana kuria cukuru-ini wa muthingi wa Milimani anyitite kirikaniro hihi agithoma niguo ndakamboeke kana hihi akiuria Ngai amutongorie. Nao atumia aria mekwendaga kurugio raini ati tondu ni makuwite ngenge nao matinatigwo na thutha amu ona matari mwana uyu onire ni wega akuwe kagui gaka etue ena mwana nake uyu ona akuwe kadori no nake uyu araire ohereire kibande giake guoko-ini kiri ta itharaita ria mbara gitikaiyo oriri nake Karangu wa Muraya Mr. Wonderful na Jeff Kuria masaja murire andu thutha wao gwikira mbica ya moko mao andu makiuga ati ni manyoroku muno ta mamutumia amu muthuri ni kumagara ona ningiri Karangu na Jeff muranyorokia moko kaimwe ya tumia